Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Eno ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa KAHWAI tunyitanagira tabarira-ini ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, MURATA. Ni ngatho muno mwiroreri wakwa wa Theophilus TV, MURATA wa Ngai oya thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ ruci-ini rwa mũthĩ rĩu ikihandĩte thaa 4 orona ndagĩka 2 ngakugeithia ngeithice mwathani witũ Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Praise be to God. Ruci-ini rwaku rũgĩtaria atĩa? Ũkĩrĩ mwega, ũkĩrĩ oho o wega. Alright, ngwĩhoka nĩ wakĩnyamũkĩria wakiuga arogocwo mũno mũrũ wa Ngai, arogocwo mũno Ngai the Ngai mũriũ na Ngai mwene hinya wothe. Ni ngatho thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Asante sana. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI na nĩ ndakinya na nĩ nginyire na ndagĩkora my camera person arĩ okuo, twakĩonana na pro gũkũ, twakĩonana na producer wakwa na arĩ othe tũrutithanagia no wĩra thĩinĩ wa television-inĩ ya Theophilus TV, twagĩtuĩka wa kũrĩana kĩhanya. Alright, githĩ tiguo? Ni ngakĩmenyithio nĩguo. Alright, nawe ngwĩhoka ũkĩrĩ mwega na nĩkĩo nyendaga ũkĩnyamũkĩrie mwena uria wa nenda-ini, ni tondu tukiri live mwena wa Facebook account itu, our official account ni Theophilus TV /Chacha, ni okinya mukageria ukanjira amina na ho gakinjira we tuned uri mwena uriku wa bururi ona kanora Kenya mukira uri mwena uriku wa bururi. Karibu sana uranyamukira thiini wa screen ni yaku, ni kwa mwena wa Theophilus TV, we uri mwena wa Nairobi, Kiambu, Kajiado County, alright, Nakuru, Uasin Gishu County, Kapsabet County, Bomet County, ciothe nere matomukagira mutambo-ini wa Pang, na karibuni sana aria me Nairobi region and Eldoret region. Asanteni sana na inyothe mutomukagira mienere ya nenda-ini ni kwa mwena wa Facebook na mwena wa YouTube ya mabũrũri kana ja ya tauni iria ciothe ndakĩgweta ni kundu kungi ta Mombasa, Nyeri, Isiolo kana kuria kungi guothe turatwamukira thiini wa mutambo-ini wa Pang no twamukire mienere ya nenda-ini ona kana mwena wa YouTube aria me mabũrũri-inĩ ma nanja, Saudi Arabia, Germany, Australia, USA no mutwamukire kuhitukira mutambo witu wa online niguo Theophilus TV mwena wa YouTube. Na ni ngatho ni arothe tuthiaga na mbere na kunyitanira hamwe nao. Asanteni sana. Ri handite thaa 4 riu na ndagika 4 ni twithainie wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Riu ikihandite thaa 4 nginya kihande thaa 6 tugukorwo na mathaa meri ma guthathaiya Ngai na njira ya nyimbo cia guthathaiya, na njira ya guthathaiya na kuhitukira njira ya mahoya, kuigua kiugo kia Ngai na kwiruta maingi megie guthathaiya na roho ikihanda thaa 5:30 ni tukwaraniria kana ni ngukorwo gigutambura we watiga ndomereri yaku mwena uria wa YouTube ona kana mwena uria wa Facebook. Asante sana. Ruci-ini rwaku rugitaria atia? Kwanyu kwina heho, kwanyu kwina mbura, kwanyu gutaria atia? Guku gwitu ni kwega no heho no ni gwagikia gutiurite muno, ona kuria ngiumite ni kuo kurite muno, tugacokeria Ngai ngatho na tukamutia na kuria mbura eno itakinyite iromukinyira mbura ya kimera.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega, na ngũririkanagia oro kaingĩ kaingĩ ũngĩkorwo ndũnarahũka ũrĩa ũratanyĩte nĩ gũkwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. What you have to do is keep holding on unto Jesus, kana ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa mwena-inĩ wa Ngai, kana ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra, nĩ tondũ nowe tu ũrongĩkũhe ũhotani. Alright, nĩ ngatho nĩkĩo twendaga kũnyitanĩra rũcinĩ muthi thĩinĩ wa ihoya rĩa intercessory prayer, gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, no roho kũrehe mabataro maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Roho ngaririkana kĩgeranio gĩa class 8 nĩ gĩrakĩrĩkire kwambĩrĩrio mũthenya wa ira. Ciana nyingĩ nĩ ngenu, ona ciana nyingĩ nĩ ciamũkĩrĩte matokeo mao. Ngwĩhoka ona aciari nĩ ma-accepted the result as much as the student kana the twana na mamũkĩrĩte maumĩrĩra mao, na ngwĩhoka nĩ maiganĩrĩte, nĩ tondũ that's not the end of the road. Nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ ĩgetereirwo nĩguo gũgĩthiĩ high school, nĩkuo gũgĩthiĩ na mbere na mathomo maku. Thiĩ na mbere na kwĩrutanĩria nakĩo, we kairĩtu kana kamwana ũramũkĩrire matokeo maku, nĩ tondũ in the next level no ũrabatarania kũruta wĩra nakĩo. Alright, na congratulations to all the students, kana kũrĩ arutwo arĩa othe mamũkĩrĩte matokeo mao. Kĩrĩa gĩothe ũranyitire, congratulations to you, nĩ tondũ ũrĩ mũtorani. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩkirie nginya class 8 na ũgĩikarĩra kĩgerio kĩu no ũramũkĩra matokeo maku. Indeed you are a victor, indeed you are a conqueror, nĩ tondũ nĩ ũtoranĩtie. And we say glory to God, nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo ũmũtongoretie inyuothe. Ngai wa muoyo mũrathime mũno ciana iria ciothe irekire kĩgeranio kĩa class 8 na ciramũkĩra matokeo mao, ona magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ kĩu kĩngĩ. Ngai wa muoyo aramũtongoria, Ngai wa muoyo arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ inyuothe. Roho congratulations to the parents, aciari othe arĩa marahotire gũkorwo makĩrĩhĩra ciana ciao school fees, arĩa marakorwo makiumĩrĩria ciana ciao, even the co-parent ama the godmothers, the godfathers, aria weti mwana waku no ni kuri mwana ucio who looks up to you, kuri kana karia umagiriria, na ni njui ni marahotanire othe. Kiugo na ithui tugakira kana tugaona ithui tukeitikira tugakira hongera to the parents, to us all, ithuothe tumagiriria twana twitu. Roho ona arimu aria othe mathomithagia macukuru ma primary, othe mathomithagia twana tuu tunini kana tuturarikirie gwika igeranio ciao, roho tukamera hongera, ni wira mwega makirutite. Alright, ni ngatho, ni hinda ria gucokeria Ngai ngatho nigetha tuthii na mbere na guthathaiya Ngai, na tumuririkanagia kana thiite na mbere kumuririkania ni gatano gaka turi na our interdenominational prayer rally gakorwo ri muthenya wa gatano kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa KAHWAI 46 oro haria Sokoni stage thiini wa building itagwo Tumaini Plaza. ni kuo ithuothe tugakorwo tugicamania thiini wa mahoya-ini maitu ma oro mweri maria matongoragio ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Karibuni sana nyinyi wote inyuothe muri haririria. Ngai wa moyo aromuiga na mwike maundu mega na mamagegani. Oroho igikinya tariki 19 mweri wena niguo tukambiriria the conference kana kiungano kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini kwambiriria tariki 19 nginya 23 ni kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini. Kiungano giki gigakorwo oroho gigitongorio no Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria, Pastor Karo kuma kuria Mtaria na Pastor Dan kuma kuria Theophilus Nakuru ni magakorwo makiri the guest speakers of the conference. We haririria oro hinda riu rigigagikinya ugakorwo kinyitanira na ithui nigetha tukorwo tugithoma maige megie guthathaiya, megie kugoca Ngai, ona tugitaukirwo ni kiugo kia Ngai makiria. Karibu sana ukihariria 19th of April. May God keep you. Nigetha tugagicamania ihinda-ini riu. Ni hinda kuinamia mothiũ maitu, tuhingite maitho maitu. Oroho maybe ungikorwo wi njira-ini kana haku biacara-ini, ni hinda ria gwitikia na ngoro ihoya riri. We are making a prayer of faith thiini wa guthathaiya, gucokeria Ngai ngatho na kumwambararia na roho kumumenyithia mabataro maitu rucini rwa muthi.
Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho ni twaguthathaiya ni twagukumia na twakugoca ni tondu wi Ngai munene makiria wi Ngai mwihokeku makiria wi Ngai munene na wi Ngai mutugi ritwa riaku rirogoco ritwa riaku rironeneha rucini rwa muthe ni tondu uri mwega na ni tondu uri mwihokeku Ngai wi uturaga muoyo hoti waku na wendo waku nicio cihotago rucini Ngai gwikora ati ni wanjarahura gaturume ka uthingu ati gukorwo ni nie muno ndiragiriire Ngai mutura muoyo no indi ni gwatha ciaku na wira uria wikirite thiini wakwa Ngai ngamenya turi na mubango mwega na ni kuri na wira mwega wikirite thiini wakwa Ngai thiini wa utungata-ini thiini wa kumiriria ngoro cia andu angi orona thiini ciaku orona thiini wa kumekira hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngagutia na ngakugoca Ngai we watwarahura rucini rwa muthe waringaringa omwe witu Ngai mwene hinya wothe twarahurka na tuona muthenya ugi muthenya muthaka na muthenya mwihokeku na muthenya mwega Ngai muthenya tutari tuona na muthenya tutari twakorwo kuo Ngai we niwe watukinyaniria muthenya uyu Ngai mutura muoyo ngakugoca na ngagutia na ngakwambararia ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku Ngai ukorwo ni watunengereria rucini rwa muthe tariki ta cio muthe ona mahinda-ini maya Ngai ni gwatha ciaku na utugi waku Ngai owe wombire matuko na mithenya Ngai ugikorwo tukinyanirie ihinda riri Ngai ni woi Ngai na ni wamenyete ni tugakorwo tunganite thiini wa kigongona-ini giki Ngai tugiguthathaiya na tugikukumia na tugikugoca ni tondu gutiri undu hanikaga before thy eyes of Father by a mistake or by an accident Father we accept this day that Lord you have made for us na ni utumite Ngai tukorwo kuo Ngai ni twamukira muthenya uyu Ngai na twagucokeria ngatho twagukumia na twaguthathaiya ni tondu niwe utumite Ngai mutura muoyo muthenya uyu ugikorwo uriho Ngai rucini rwa muthe waturingaringa Ngai na nigetha twarie ciaku thiini wa kigongona-ini giki ni tondu Ngai niwe yambarairie kigongona giaku Ngai ona niwe yambarairie aria mariheanaga kiugo giaku Ngai ni tondu ni waritie kiugo giaku Ngai we niwe waritie muthamaki wa thamaki we niwe uthamakiire meciria maya makwa Ngai na niwe unjariirie ni tondu niwe uri wa ma Ngai na niwe waritie ni tondu ni ugutuma kiugo giaku gikinyanire kuri aria uhaririirie rucini rwa muthe kuri ucio mwakwamukira kiugo giki Ngai kimwake Ngai kuri urio mwakwamukira kiugo giki Ngai kimuthomithie rucini rwa muthe kuri ucio mwakwamukira kiugo giki kimukume rucini rwa muthe ni kuri ucio mwe Ngai uhaririirie ukwamukira kiugo giki kimurathime Ngai ni kuri na ucio muhaririirie Ngai ukwamukira kiugo giki kiinamure ngoro yake kiarahure ngoro yake gaturume arugame wega ehande ni tondu thutha wa kumenyithia mia mabutoro maitu na kuri we ona thutha wa kugerera mikuru nduma igikuo Ngai thutha wa kuhoya na kuri we gaturume ni kuri na kihuruko kiega thiini wako na ni utwete kihuruko in worship Father because it is recognizing who you are Father tugiaga na kihuruko gitu Ngai twamenya ati we niwe murui bara tukehurukira gaturume and you take over everything because you are God twamenya gaturume niwe wabararanagia tukenyihia Ngai mutura muoyo nigetha we wiki utwambararie ihinda riria riagiriire ni tondu we uri wama ni tumenyete we Ngai mwene hinya wothe gutiri hinya witu tungihuthira ona gutiri mbeca citu tungihuthira kwirehera maundu mega maundu mothe mega maumaga na kuri we Ngai tumenyete you are a good God ni tondu niwe Ngai mwega thiini waku gutherukaga mawega riria tumenyete ugu thiini wa guguthathaiya tukigwatira kihuruko Ngai tukehurukira thiini wa guguthathaiya ni tondu uri Ngai mwega ngakugoca na ngagutia rucini rwa muthe ni tondu we ni utumenyete otoria wamenyire ndungata yaku Ayubu otoria wamenyire ndungata yaku Ibrahimu ukimenya ndungata yaku Musa ukimenya ndungata yaku Paulo wewe Ngai utoi wewe Ngai utumenyaga we Ngai utoranaga na ithui ikinya gwa ikinya we wiki niwe wakugocwo we wiki niwe wakwambarario we Ngai utunyitaga guoko ugaturingia mikuru ya nduma we Ngai ondaga
maguru maitu ugakorwo uri utheri witu ugatwarana hamwe na ithwe niwe twagosha niwe twambararia owe murui bara wama we uturwagira bara ciothe niwe twatiana niwe twambararia rucini rwa muthe ni tondu nima ni kuri Ngai oikaire gitini kia unene ni kuri Ngai uroraga ni kuri Ngai wonaga ni kuri Ngai uiguaga ni kuri Ngai mutheru ni kuri Ngai muthingu the creator of the heavens and the earth the God of Isaac and Jacob you are the God we worship when we Ngai uria turathathaya when we Ngai uria turabararia when we Ngai uria turatugeria ni tondu we Ngai uri wa ma ni tondu uri mwega no uri mwihokeku Ngai ni mwageire na ngwataniro with Adam and Eve Abba Father ni wokaga mukagia ngwataniro nao ona thutha wa gukagukora haria mwacamanagia kigongona-ini matireho ni wanereire na mugambo waku ukimuria Adamu uri ha ni tondu we Ngai wa wendo because you are a concerned God ever concerned every moment Abba Father we worship you this morning niwe twambararia Ngai niwe twagosha niwe twatia ni tondu uri wa ma ni watire gucerera Ibrahimu gwake mucii agikugwata ugeni Ngai mutura muoyo urutika no uroneneha Ngai wa ma ni tondu uri mwega no uri mwihokeku urehaga maundu mega Ngai ni warehire maundu mega nyumba-ini ya Ibrahimu ni tondu wi Ngai mwiki maundu ma magegania niwe twikwihoka Ngai micii-ini itu gaturumika uthingu micii-ini witu niwe twihoka Ngai ni tukurireire ihinda iraihu gaturumika uthingu thamaka ni tondu wi Ngai mwega na ni tondu wi Ngai mwihokeku uria warehire maundu mega thiini wa mucii-ini wa Sara rehe maundu mega ngwataniro-ini cia ihiko-ini citu ngwataniro-ini cia micii-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo because marriage is your idea God you created man ukiona ari nonere muno ukimumbira muteithiriria niwe mutumia Ngai the idea of marriage Abba Father it is in you Abba Father na negekeno giaku Ngai muturi na mutumia magikarania na gikeno ni tondu uri wa ma Ngai ngakugosha na ngagutia ngaguthathaiya na kukwambararia ni tondu ni wikite magegania na ni ugwika magegania ona miciiri itari na gikeno ni ukurehe gikeno Ngai ni tondu we Ngai wikaga maundu mega akuria wacera kambuni-ini gaturumika uthingu ni ugwika magegania ni tondu we uri wa ma ni uguthamaka Ngai ni tondu niwe hinya witu Ngai na ni tondu ni uri uhoti gutiri undu kuremaga Ngai twahoya gutiri ihingica iguthie na mbere thiini wa kambuni-ini ciothe Ngai whoever deserves their promotion they shall receive it Abba Father whoever deserves any ngerenoro ciothe Ngai ni ugucinenganiriria kuri andu aku ni tondu uri wa ma thiini wa business-ini Abba Father cia andu aku ni ukuhotanira andu aku Ngai aria marehaga indo cia magendo makendia na mbeca ciathi kana makahura biashara cia magendo Jehova Ngai cothiriria ya maturite mari faithful makwihokete Ngai marehaga magoti mao marumirire mitaratara yao aya maturite na kiriro ni undu wa indo cia ugeni cia hingeirwo ni undu wa indo ingi cia stimuvaga God of all speed of acceleration Abba Father may you God come through for your people in their businesses thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti Ngai gutiri undu kuremaga na gutiri undu kurema thamakira andu aku Ngai makiria ngoro ici kwerekeire gaturumika uthingu ngoro ici kurongoreirie ngoro ici irakumathia Ngai ngoro ici cirenda guthamakirwo niwe Ngai thamakira ngoro citu rucini rwa muthi ni tondu niwe twerekeire ni tondu wi Ngai wa ma ni tondu wi Ngai mwega na makiria uri Ngai mwihokeku thamakira mwiri uyu witu Ngai thamakira tunua tutu twitu Ngai oturia wahutirie kanua ka Jeremiah gaturume ugikira ciugo ciaku kanua-ini gake nigetha thia karirie andu a Israeli gaturume ikira ciugo ciaku Ngai thiini wa tunua-ini twitu ni tondu ciugo ciaku ni ciama ciugo ciaku Ngai ti cia urathoni ciugo ciaku Ngai ni cia kuiguika ni tondu ni cia gwaka ngoro ciugo ciaku Ngai ti cia maithori ciugo ciaku Ngai ti cia gutuma twimene ciugo ciaku Ngai ti cia gutunyararithia ciugo ciaku ni cia gutwaka Ngai utia miromo ino
mĩeno itũ, ĩkĩra ciugo ciaku ciama, nĩ tondũ nĩwe Ngai, na nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe twathathaiya arĩa mataraigua wega mĩĩrĩ-inĩ yao Ngai, tũthamakĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũreganĩte naruo because pain is not our portion. Christ Jesus, you receive the stripes on your back, Abba Father, so that healing shall be our portion. Na nĩgetha ruo rũtikanakorwo nĩ ruo rũratũtawara. Nĩ twarega gũthamakĩrwo nĩ ruo, nĩ twarega gũthamakĩrwo nĩ mĩrimũ, nĩ twarega gũthamakĩrwo nĩ rũmena, nĩ twarega gũthamakĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe matarĩ mega. Kristo Jesu tũthamakĩre, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. O we watoririe gĩkuũ, o we watoririe gaburi, ona ithuĩ tũrĩ atoria, nĩ tũtoretie all the pain, all the maũndũ mothe matangĩkũgocithia Ngai, nĩ tũmatoretie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We declare ourselves tũrĩ atoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ kuo, nĩrĩo rĩrĩ kuo na nĩrĩo rĩthamakaga, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa inene, rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, rĩĩtwa rĩtũũraga rĩona tene na tene, rĩĩtwa rĩrĩa tũgwetaga mĩrimũ yothe ĩkainama na ndaimono ciothe ikainama. Nĩ rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩrĩo twatĩa na nĩrĩo twambararia na nĩrĩo twagoca na tũgũtũũra tũgocete rĩu ona tene na tene. God, we want to rest in worship today. We desire to rest in worship. We desire to rest in worship, Abba Father. Nĩ tondũ nĩ tũkuonete Ngai, nĩ tũcamanĩtie nawe Ngai. We have known you, Abba Father. Today, being on a Tuesday, God, being on a Tuesday, Abba Father, we want to rest in worship. Tũkwenda kĩhurũko thĩinĩ wa gũgũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na nĩ ngĩndĩ wĩ Ngai mwĩhokeku. We love you, Jesus, this morning. We exalt you because you're mighty. We honor you because you are our Redeemer, our Deliverer. We exalt you high, you who is highly exalted, because you are all powerful, almighty. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho, ndagũthathaiya Ngai, na ngũtũũra ngũthathaiĩtie nĩ tondũ ũrĩ wa ma na nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Amen and amen and amen. Sitaabudu miungu mingine. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ rĩu ĩkĩhandĩte thaa 4:34 tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai kana nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho mũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday inira kurakire muthenya wa Monday umuthi ni Tuesday, so today is Tuesday. Uthi muthenya wa Tuesday na nikio ndirauga tukwenda kana tukorwo tukirora resting in worship kana kihuruko thĩinĩ wa gũthathaiya riria ũrahuruka thutha wa bara ciothe thutha wa those moments of kana mahinda maria wanekora uriku kana utari atia. After all, what is the next thing that you can do for a lifetime? Ni tondu gutire mundu ungitura ariraga, gutire mundu ungitura anyararitwo, menya ati gutire mundu ungitura aiguaga uru, gutire mundu ungitura athomaga, but we can always rest in worship. Kana no tuture twehurukeire thĩinĩ wa gũthathaiya. Because of what? Because of he who we worship. Ni tondu woyo tuthathayagia ni Ngai na turakorwo tukimutambura thĩinĩ wa gũthathaiya ni gukorwo acknowledge Ngai, gukorwo ukimumenyete ati niwe Ngai utumaga maundu mothe mahanike kwa hinya wake na kwa uhoti wake. You are resting in worship because you are acknowledging God, and because you are knowing it's all about God. Then what do they wahanikiri ukihituka, it's all about God. So what we can do for our lifetime, gutiriona mundu ngitura thomaga class 8 to akana kaukare gaku kanini kare in the baby class gagithie class 1
nĩ karekire kĩgeranio githĩ to karagĩkũra na rĩu karorete gũthiĩ gĩtĩna kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũkĩrĩ ũndũ ũmwe ũtũraga gũtirĩ no ũrĩa tũngĩka it is recognizing God in each and every season, in each and every atmosphere, because it is all about God. Ta imagine gonaga thĩinĩ wa Genesis ĩtwĩraga atĩ gũtiarĩ thĩ, gũtiarĩ itu, gũtiarĩ riũa rĩakanaga, gũtiarĩ ona thino nyũmũ ya gũgĩkinyangwo, ona gũtiarĩ njata, gũtiarĩ irĩma iria twaicaga kũrĩa igũrũ, ona gũtiarĩ iria rigayanie atĩ no wĩingĩre ho. You know, there was nothing, and still God existed. Kana Ngai no atũraga. Gũtiarĩ matunda marĩa mathaka mũno tuonaga gĩthaka-inĩ kana tuonaga thoko-inĩ. They did not exist kana matiarĩ kuo, because in the beginning maandĩko makoragwo makiuga wega that in the beginning God created the heavens and the earth. Nĩ tondũ the earth was formless and empty. Darkness was over the surface. Atĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ, atĩ kwarĩ formless. Ona ngĩkĩrwo core kĩndũ formless no ũgĩcore. No ngĩkĩhota gũkorwo kĩrehe mbico atĩ kwarĩ empty, hatiarĩ kĩndũ. Itangi hĩndĩ kũrora itangi thĩinĩ rĩtarĩ na maĩ rĩkoragwo rĩtarĩ kĩndũ, akoragwo he empty, but the fact remains hena kĩndũ nĩ tondũ hena itangi, kĩndũ kĩu kĩho. So you cannot give a picture of emptiness. No gũtiarĩ kĩndũ. The darkness was over. Atĩ kana no nduma tu noyo yatumanĩte nayo ya kĩrĩko was over the service of the deep and the spirit of God before then. Atĩ nduma yakirĩte ki kũrĩa kũriku, ona ndiũĩ nĩ kũriku ko, because it was empty everywhere. It was all dark kana kuothe na ndaihumahu berete alright nayo nduma ĩhumbĩrĩte kũndũ guothe kana yarĩ everywhere, every place. Na kiugo rĩ gũtiarĩ irio, gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo no kĩ. And the spirit of God was hovering over the waters. Kana after the comma nayo nduma yarĩ kũndũ guothe, nake roho wa Ngai. So the Bible says nake, it is ti kĩndũ atĩ it, but nĩ Ngai, ĩrarĩ roho wa Ngai, atĩ no Ngai, nake Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio. Atĩ kũrĩa kũriku kwĩ nduma maĩ matheritu, no Ngai wathiũrũrũkaga kũndũ kũu, because God is everlasting. So in the beginning it is God, and even in Revelation it says He's Alpha. He's Alpha nĩwe kĩambĩrĩria, Omega ona noyo gakorwo arĩ kĩrĩkĩrĩro. So kĩrĩa tũngĩka, maũndũ marĩa maratũkora, it's for a season. But who makes us, kana no ũkoragwo thĩinĩ wa season ĩno, tukiuma thĩinĩ wa season ĩno tũgĩthiĩ thĩinĩ wa the next season, it is God who was in this season, and He's still the one or thĩinĩ wa next season in this atmosphere, and the atmosphere ya gĩkeno ya ndũhio, it is God. And the atmosphere of pain and troubles, it is God who still exists. Nĩkĩo tũkorwo tũkiona no egwateire, akoretwo egwateire like rĩrĩa arĩ in that season of pain, kana rĩrĩa arĩ in that season of trouble, onaga rĩu ũcio nĩguo mũthia wake, na kĩrĩa ngĩka nĩ kũrĩra na kĩgirĩko, nĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. But he came to another season that God gave him rest, and he still rested in worship, akĩgĩa na acknowledgement that it is God in all season. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe, it is God, it is not anybody else, nĩ Ngai tu. Na nĩkĩo tũkũingĩra thĩinĩ wa 2 Samuel orokwambĩrĩria harĩa 12 ni 2 Samuel orokwambĩrĩria harĩa 12. Tũkorwo tũkiona ũhoro wa mũnabii wetagwo Nathan agĩũka kũ rebuke David nĩ ũndũ wa gĩko agĩkĩte. No our keyword ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria harĩa 19 nĩgetha to catch up, nĩgetha tuone ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩhurũkĩire thĩinĩ wa gũthathaiya, because it's all about God. No noguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo twĩrirĩirie a Cristiano
ku find rest kana go find kihuroko thini wa guthathaiya, because this is an everlasting thing. Kana uyu ni undu uria ungitura ni tondu turathathaiya Ngai mutura muoyo uri uturaga riu na tene na tene. So 2 Samuel 19 ndauga tukwambiriria 12 ndauga tukwambiriria hau 19 he niona ni ngithiete kunene muno ni nie njogokete ndeona ndi 19 no turaingira thiini wa Samueli 12:19. Producer wako akiri on muno nini ni ndirahia na kaitariho. Alright, kwambiriria hari 19 mwandiko magatwira njenda ukorwo ndi ready na both versions nigetha ndigakihiane kadira kirituhirwo. Ni 2 Samuel 12 igorira maandiko maku 12 kwambiriria hau ro 19. Amen. Maandiko magatwira wega atiriri ni haria turambiriria kuga Daudi notice Daudi nake agikimenya no riri hindi iria Daudi onire ati ndungata ciake ni irahehe hana akimenya ati kana nigakuite agikiuria ndungata ciake atiriri agakana nigakuite nao makiuga atiriri nigakuite. Hindi oyo Daudi agigiukira agithamba ona akihaka maguta akigaruruka agikati akigarurira nguo ciake agitonya nyumba ya Jehova akinamirira akihoya. Thutha wa uguo agicoka gwake mucii na agetia irio andu ake magiciga mbere yake nake ageikiria anake ageikiria. Ni thiini wa verse 20 niho tugikinyete na nicitwaranite oro wega agikiria tigo ikiria ni agikiria. So he ate agikinengerwo irio na akiria. Thiini wa verse 21 andiko megutwira atiriri ndungata ciake ikimuria atiriri ureka uguo niki riria mwana arari muoyo ni urehingite na ukarira na no mwana akuari wokira na waria irio. Nake agicokia atiri hindi iria mwana arari muoyo ri ndirehingaga na ngarira ngeciria atiriri no oi Jehova ahota kunjiguira tha areke mwana ucio ature muoyo. No riu tondu ni arikitie gukua nie niki gigutuma ndehinge ndahota kumuriukia nenie ngathie kuriwe no ndagacoka kuri nie. Ni thiini wa verse 24 niho tukiri Daudi nito tukorwo tukiona mundu ugwitwo Daudi ni agwateire kihuruko giake thiini wa guthathaiya. Ni thutha wa kana gake kurwara karia magite na Bethsheba gakirikia kurwara na hindi no kari karwaru in this duration of being sick in this season ni tondu ni ihinda gukoragwo na ihinda rigikinya ria kana kau gukorwo kari karwaru muno. Daudi agithaithana muno kuri Jehova Ngai akiririra Jehova Ngai agikorwo ni ehingaga kuria na kunywa agakorwo atio na nguo ciake ndacenjagia ni tondu ndakiamenyire uria mathaa mathia kana mahinda no ri niriciria riakwa nguona ni tondu when you get into God or when you are connected to God mahinda mataga because you get connected to he who orders time. So the way time flows kana uria mahinda mathiaga ndungihota gucirio na ndungihota kumenya aria mamuroraga aya ndungata ciake kana aria mamucuthagiriria nio makiamenyire ati nguo ici no cio arari nacio no withiini wake ari eonaga o ari kana akoragwo ari connected to God akoragwo ari thiini wa guthaithanirira mwana wake ni tondu riari ihinda ria guthaithanirira mwana wake riari ihinda ria kuririra mwana wake ni ihinda riariho ria gukorwo riu it's a season as God ni tondu ni Ngai utumaga mahinda na ihinda ciothe ni ciake agigituma ihinda riri rikinyere Daudi ihinda ria guthaithanirira mwana wake.
nĩ twakorwo tukiona uria akoragwo agithaithanirira mwana wake no nĩ gwakinyire na niho twambĩrĩria thĩinĩ wa verse 19 twakiona maandĩko matwĩra wega nĩ tondũ harĩa Daudi kĩgongona kĩarĩ kana harĩa thaithanagĩrĩra Ngai mwana wake aigĩtwo handũ hangĩ nake he harĩa athiaga gũthaithanĩrĩra mwana wake no rĩrĩa mwana wake ahurũkire magĩkĩgeria gũthiĩ kwĩra Daudi no atanerwo agĩkorwo amenyete it is no longer the same. It is not the same because every season is different from the other season. Kana ihinda o riothe rikoragwo ri tofauti na ihinda na kiugo Ngai agikorwo ni arenda kweheria Daudi i season ino kana ihinda-ini riri ria kurira ria gukorwo thaithanite ria gukorwo ari ruo-ini kana ria gukorwo aihuritwo ni matuko ya maruo kana magwiciria kana kuyuria ni tondu ni akinyite handu haha arathaithanirira ni haha maybe akiyuragia ciuria hakuyuria ciuria ehinga guthiete atia maybe Ngai tokorwo ndekiri uria gutagiriire haha yari season yo onake ya gwika atia ya kwiyuria ciuria kana ya gukorwo discover akienda kuimenya we na nigetha amenye Ngai aramumenya atia Ngai niwe otoe Ngai niwe otumenyaga ni tondu we twiciragia meciria mega na mathayo nikio atumite undu uyu wa mitangiko wa disturbance ukorwo wi thiini wa nyumba-ini kana muturire-ini wa Daudi no Ngai ni tondu ni all about him Ngai agikorwo akimuhe kihuruko ni tondu gutiri undu Ngai atangika egocithie na nigetha we nawe agutware thiini wa season-ini iria ingi kana gutware handu-ini haria hangi otoria amuranirie muthenya na akiamurania nduma niguo atwamuranagia kuma kigiriko-ini maybe agaturehe gikeno-ini kana agatwamurania oro uria aratuthondeka agatwamurania agatutwara gikiro-ini kiria giake everything kana muturire uria turagerera maybe waruo orona kana wagikeno agatuma maundu mega matuhanikire ona kana maria tuonaga matari mega nigetha matuthondeke nigetha matwake thiini wa witikio-ini witu agikorwo agereirie Daudi gacira kana gabarabara orota kau gagukorwo ari ruo-ini no ni gwakinyire handu agikorwo riu ni aumite season iyo mwana ucio wake agigekua ni ukikiyuria atiriri niki kiari gitumi Ngai ni amenyaga mwana ono agakua otorio ni thitwe no gugakinya ihinda tugikue ino ni mifango ya Ngai na Ngai akoragwo agituthondeka nigetha tugigakinya mucii wa iguru gutiri kindu mitangiko tugakorwo nayo we shall have found rest in him na ni thiini Guthathaiya twigwatagira kihuruko ni tondu Daudi ni akinyire hau Ngai ni ekire uria erireirie no uria kuri kwega no uria kwagereire mwana wake agikirikia gukua na arikia gukua ni tondu Ngai niwe wikaga maundu mothe ri ni thiini wa verse 19 tuona Daudi akiona ndungata uria cirahehanirira na mwana agikorwo ni akuite kiugo Daudi niki ekire hindi yo ni kwarahuka arahukire agiukira agithamba agirikia gwithamba akihaka maguta na akigarurira nguo ciake agithie nyumba ya Jehova thiini wa verse 20 ni ratumenyithia wega atiriri gutiri undu uturaga ndungitura thiini wa undu-ini ucio forever undu ucio ni wa guguthondeka undu ucio ratuma ngoro yaku ikorwo ina ruo kana ngoro yaku itange muno undu ucio recurania mbeca ciake na ikumako undu ucio recurania mundu uyu atari uniki undu ucio recurania mundu uyu twacemanirie nake niki it is for a season mundu uyu turaga turithagia ngoro yakwa it is for a season na niki ufataire gwika uri thiini wa undu-ini ucio ni tondu Daudi ni ahoire ari thiini wa season yake ya ruo Ngai ni amuheire kihuruko ni thiini wa verse 18 neho ni thiini wa verse 23 no riu tondu ni akwite ri niki gitumaga no riu tondu ni akwite ri niki gigutuma ndehinge ndahota
kumuriukia akiyuria ne niye gathie kuri we nowe ndagacoka kuri nie. Daudi thiini wa haria athaithaga Ngai agikorwo thiini wa ruo-ini Ngai nieguoririe agikorwo thutha wa haria athaithanagirira ngoro yake haria arwaga the battle of life and death, the battle of happiness and sadness, agikorwo Ngai nieguoririe. Na nikyo thiini wa verse 23 ni revelation araheana kana ni uira araheana no riu nigagikuite kai ingihinga kuria irio niki da kihota gukariukia hihi negathie kuu kari noko gatigacoka kuri nie nota the season that you had to go through kana riria wana korwo undu-ini urona kwina mitangiko meigiri hau niho Ngai eguoragiria kana hau niho Ngai akoragwa agiguthondeka ni tondu your next step will be better because you are climbing kana urabata kana urahaisha ngathi iyo the next step will be better ni tondu oria urathie noguo Ngai araguthondeka kana oria uragerera undu-ini ucio ri noguo Ngai aragukuria gikiro giaku kia witikio gitingitura kirio kiria no kinya tukure because we are the sons of God, because we have been called the child of God. Ni twititwo ciana cia Ngai na ni gwathogora wa thakame ya Kristo na ntundu ni twititwo ciana cia Ngai ri tutingituro haria we must exercise our faith na ni thiini wa undu-ini wothe turagerera to realize that it is God. Daudi agikorwo ari na guorio cio wa komenya na nikyo ri haria thiini wa guthaithanirira ona kenya akiyuragia ciuria hi tokorwo ni hitia riria ehitie tokorwo ni uria akite mwana uyu na mutumia we agakiyuria no agakorwo Ngai akona akiguoria kuri Daudi agikika ati agikimwira I am God, I do not keep a record of wrongs. Tugo Daudi agikorwo na assurance yate God loves me. Ngai ni ajoi na ni amenyete. Ngai ni aiguite ihoya riaku. Ngona giki nikyo kiamuheire kihuruko, nikyo kiamuheire rest in worship. Nikyo mwana wake arikia gukua ndacokire ningi kwika atia gukorwo agithikira kana gukorwo akirira kana gukorwo when God moves you to the next step kana Ngai akwambateria gikeno kiuke gikiro-ini kiuke Ngai akuruta haha Ngai atuma maundu mahaneke maybe orona murato cio waku kario tuirio kunyitireire no tuko Ngai aramweheria nigetha akwambaterie koro realize that hari na gitumi Ngai eherie murato cio waka ndirona gakariwe ogenguna ndirona kariwo giginya kundu kuna hari na gitumi Ngai eheragia kindu nigetha twigwatire kihuruko gitu na nigetha twigwatire huruko thiini wa kumutambura kana thiini wa kumuthathaiya ni tondu etagwo Ngai ndukanonekane kundu wothe na ihitia ni tondu ni thutha wakana ka Daudi gukorwo gagikua nikyo ekire atia akorirwo realize that he is God gutiri undu atangika na ni thutha uyu aheirwo kihuruko agikihota guthathia ndukanone ona kana ni indo kuongererekeka thiini waku werwo riu ndurirutaga wira uyu tu ni wongererwo another water ni wongererwo other duties thiini wa muturire-ini waku. It is not by a mistake ni Ngai uraguthondeka nigetha kuhe rest thiini wa kumenya that he is God gutiri undu atangika and he is everlasting. After thiini wa verse 23 niho tuona riu tondu ni mwana ucio ni arikitie gukua ri agikiuria atiriri ingikorwo ngikiuria Ngai ciuria iriko ingikorwo kiuga atia na Ngai ni ahe kihuruko kiugwa kingira nyumba-ini ya Ngai. And hali hauma thiini wa verse 19 akigira nyumba ya Jehova akinamirira na akihoya that he went into the house of the Lord, bowed down and worshipped God. Ni tondu ni amenyete
It is all about God. Nĩ Ngai ũtũmaga season na mahinda maũndũ mothe matuhanĩkĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Agĩkĩmenya nĩ aumĩte gĩthima-inĩ kana nĩ aumĩte season-inĩ ĩrĩa ya gũtangĩka, na rĩu Ngai nĩ amũtwarĩte thĩinĩ wa season-inĩ ĩngĩ, no ta ithima iria Isaac akĩenja kĩrĩa kĩa mũthia nĩkĩo kĩarĩ kĩhurũko gĩake. Na haha naho rĩ, season ĩno ya Daudi mũrũ wake gũkorwo agĩkua rĩ, niho kĩhurũko gĩake kĩarĩ, because nĩ amenyete it's all about God. Nĩ tondũ tũrĩa Isaac enjete ithima rĩ, nĩ kũrĩ na iria ciarĩ cia rũmena, ciarĩ cia rũthũro, nĩ kũrĩ na iria ciarĩ cia, nĩ tondũ ithima icio ciothe cienjaga nĩ acemanagia na battles kana na mbara nyingĩ, a lot of accusation. No taguo gũkoragwo every season, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtũraga being in the time of fight of accusations, fight over bara ciothe mũtũrĩre-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga. Nĩ harĩa tũrehagwo kĩhurũko-inĩ, nĩ kũrĩa Ngai akoragwo agĩtũthondeka tũmenye. Maybe when you have been accused, how do you handle accusation? If you have been you have been hated, do you still love? Do you still have the love of God? Ginya kuri arĩa makũthũire, ginya kuri arĩa matakwendaga, are you still no rathi na mbere commissioning the commission that God has given you? No rathi na mbere na kuruta ũrĩa Ngai akwĩtĩkana, nĩ ũrareka mĩario ya thũ ĩkũgũithie. Ngai no gũthondeka koragwo agĩtũthondeka thĩinĩ wa season-inĩ o yothe, nĩ tondũ nĩ kũrakinya ihinda rĩa gũtũhe kĩhurũko, na nĩ tondũ nĩ atũhete kĩhurũko thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tondũ nĩwe ũtũkũrĩte, nĩ tondũ nĩwe ũtũhonoketie, nĩ tondũ aheire Daudi kĩhurũko gĩa kũrealize, kĩhurũko finding rest. It is not just sitting and enjoying. Rĩu tondũ nĩ wakinyanĩra, Ngai nĩ agũkinyithia, nĩ tondũ after all the battles, after everything, after all the desiring, after all the prayer and fasting, Ngai nĩ agũkinyia. Ngai agũkinyia rĩ, nĩ akũhe kĩhurũko. Nao niĩ Wangui kana niĩ we Kamau kana we Njoroge, nĩ wakinyanĩra gĩtĩ-inĩ kĩrĩa wĩriragĩria, gĩtĩ-inĩ maybe kĩa MCA kana gĩtĩ-inĩ kĩu gĩake gĩa gũgĩtuĩka the brand ambassador of anything that you would have wished. Rĩu nĩ wakinyanĩra na githĩ kĩhurũko gĩaku gĩtiakĩonekana thutha wa maybe many campaigns, kana thutha wa gũgĩpost, thutha wa advertising yourself, kana thutha wa market oro wega, thutha wa market product ciaku rĩ nĩ ciagũrwo, nĩ wagĩa good profit rĩ, rĩu nĩ wagĩa na kĩhurũko. Kĩhurũko gĩkĩ tũrarĩrĩria, Jesus Christ is our rest, kana God is our rest. Nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa gũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ nguona rest, nĩ thutha wa gũikarĩra gĩtĩ kĩu gĩikaragĩrwo, ũgatambũrũkia tũmagũrũ twaku, tũmoko maku na tũgatũigĩrĩra ha, thimũ nacio no iretana kana gũgakorwo gũtariĩ atĩa. This is not the rest of your body, this is not the rest of your mind, this is the rest we are talking about, the rest in worship. It is God. Nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga tũkinyanĩre thĩinĩ wa kĩhurũko-inĩ kĩu, rĩrĩa nĩ tondũ ona rĩrĩa ũgũikara thĩ magũrũ maku tambũrũkĩtio wega, maybe in a massage room, maybe in anywhere you are, you are feeling that rĩu nĩ wahuruka thutha wa maũndũ, maybe at times thutha maybe mũndũ ũcio arĩkia kũhurũka, mwarĩkia gũthika, nĩ mugaga rĩu nĩ twahurũka, nĩ tũronire mbeca ciake, andũ magacoka kamĩtĩ ĩgacokanĩrĩra mbeca makona kĩ and everything, makauga rĩu nĩ mahurũka, ũndũ ũcio nĩ wathira. Ona kana thutha wa ũhiki, andũ thutha wa ũhiki kamĩtĩ ĩgacokanĩrĩra makauga nĩ marĩkia ũndũ ũcio, angĩ makaregana makauga in the committees, angĩ matigeka ũhiki nĩ tondũ nĩkĩ nĩ wĩra mũingĩ, oni makena ni methamba moko ni mahuruka. Ugakorwo hurukite. In everything it's all about God. Ni tondu na thĩinĩ wa mbi wa mũbango wothe mũrabangaga, ugakorwo ni wakinyanĩra, it is God. Ni Ngai watũma ũkinyanĩre, be it a wedding, be it a harambe, maybe mũrekaga, be it we ũramaketaga indo ciaku, gũkorwo nĩ ciakinyanĩra, nĩ ciathiĩ wega, nĩ ciamenyekana bũrũri wothe, kĩndũ kĩu gĩaku nĩ gĩatuĩka a brand, nĩ wahurũka rĩu. It is all about God. Nĩ Ngai. Na nĩkĩo Daudi agĩire na kĩhurũko, ona ti thutha wa gũthiĩ gũkahurũkia kaburi-inĩ, no nĩ thutha atĩ nĩ kahurũka rĩu gatirĩ muoyo, gatirĩ ho, nĩ keheranio. He has been separated from his son or from his child. No egĩire na kĩhurũko, nĩ tondũ Ngai niwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke, na gũtirĩ ũndũ atangĩka nĩgetha akũhe kĩhurũko. Ona no akwambatĩria ikĩro iria ciothe wanerirĩria,
ona no akweherania na no atumio shamanie na mundu mona nigetha kuhe kihuruko bi uturaga ngoro yaku yugaga ngenda gucamania na ng'ania. He can make it because he's God. Na thutha wa gucamania mundu ucio githe tiguo ukigwatagira wiguaga ngoro yaku ni yakigia na kihuruko githe ti hindi iyo kiu nikio kihuruko kiria turaririria gia ku realize it is God. Ni Ngai utumaga, ni Ngai utuheaga kihuruko, ni Ngai utuheaga rest, ni Ngai ni tondu in rest there is peace. Riria wahuruka githe ndukoragwo ri na thayo, riria wakinyanirwo ndu muna githe ndukoragwo ri na thayo, ni because it is God. Ngai niwe utuheaga thayo uri utangimenyekana ni mundu wa it is God who gives us peace that surpasses any human understanding. Ni Ngai utuheaga thayo thiini waki, because if it were not for God kihuruko gitu tigikenerera, we cannot enjoy in that rest. But it is because God is worship. Ngai niwe turathathaiya ni tondu niwe kihuruko gitu, because it's all about him. Niwe na niwe utumaga maundu mothe. Ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirotika riwona tene na tene. Ngai urakuhe kihuruko thiini wa muturire-ini waku, na nigetha uturi umugocete umuthathaiye no mukumie. Daudi riria onire ni gakua acokire nyumba-ini ya Ngai agika atia tondu gutiri undu turaga wa gwika atia wa gutura fighting battles. There is rest. May God give you rest. May God give us rest. Na tuthie nyumba-ini ya Jehova gwika atia gukorwo tugithathaiya Ngai ni thiini wa verse 20, gukorwo tukimukumia, gukorwo tukimwambararia, gukorwo tukimuranehia. Then David got up from the crowd, and after he washed agikorwo agikira lotions, changed his clothes, and he went into the house of the Lord, worshipped agithathaiya. Madiko magithugu ni memekujeraga agithathaiya githi nyumba-ini ya Ngai, and he worshipped God. May we go into the house of the Lord. May you realize kiria weheranio nakio, kana kiria wagayukanio nakio, ona kiria watunyukithio, it is by God's love. Let's go into the house of the Lord and worship him, because there is rest in worship. Jehova Ngai ni twaguthathaiya, ni twakugocana, ni twagukumia, ni twakwambararia, na ni twaguthathaiya ni tondu wi Ngai munene, wi Ngai mwihokeku, na wi Ngai uturaga riwona tene na tene. You are everlasting, Abba Father, uturaga riwona tene na tene, ni tondu ni we Ngai, ni we twagocana, ni we twakumia. We wikirire ciugo ici thiini wakwa Ngai, na we wekira ciugo cia utauku thiini wa kiugo-ini giki, na nigetha tukumenye Ngai, nigetha tuguthathaiye na roho. Gutire season yeturaga Ngai, tuhe kihuruko ni tondu ri wa ma. Eherania kiria Ngai kiratugiririria gukorwo tukikurealize thiini wa maundu-ini, ni tondu niwe Ngai utumaga maundu mothe ari accusation ari hatred ari any other kind of battle thiria turacemania nacio muturire-ini witu. Ngai mutura muoyo tuteithie kumenya bara ici citiroka kana citiratukinyira, nigetha turwo hinya ona kana tutigithirie guthii na mbere na kwaria ciaku Ngai, ciroka gututhondeka na gutumenyithia makiria ati we uri Ngai. Ni thutha wa gukumenya, acknowledging you God, it is our rest. Abba Father, we worship you Redeemer, we exalt you because you are God. O we waheire Daudi kihuruko, na kihuruko giake ni kumenya ati kana kau ni karikitie gukua, ati ko gatingirio kariki koke kuriwe, no ni we ugathie kuriko. Agikorwe na realization, agikorwe na revelation ya kumenya Ngai ni we utumaga maundu mothe mahanike, na ni thiini wa haria turite guguthaitha, kwihinga kuria na kunyua, kwihingira kanyumba-ini, ona kaga gucenjia nguo ciake, agikorwo akiaraniria nawe Ngai, agikorwo mukiaraniria, na nikio thutha wa kana gake gukua Ngai ndafatarire mundu ukomwira God, you had already connected unto him, Abba Father, na agikorwo akimenya Ngai ni wa mweheranitie, agikorwo akirealize that Ngai ni utumaga maundu mothe mahanike, ni tondu niwe Ngai. Agitiga mothe, akimatiganiria mothe, na agitikira gukura na guthie gikira
gikiro-ini kiu kingi gia kumenya niwe Ngai agithie nyumba-ini yaku Ngai agiguthathaiya tie na ruo ngoro-ini ona tie na ki gukorwo kana agirikite muno ngoro-ini ti gukorwo ina kinyarire ko ngoro-ini yake ona ndathire nyumba-ini yaku Ngai mutura muoyo guguthathaiya na maithori makorwo ni kana athire nyumba-ini yaku Ngai guguthathaiya na maithori makumenya that you are God atibi uri Ngai no ri Ngai munene na gutiri undu utekaga ni tondu uri Ngai ona ithuĩ tuteithie tutiga guthathaiye na ruo rwa ciugo twanarĩrio tutiga guthathaiye Ngai kana ngoro citu cinamĩte Ngai tuteithie tutiga guthathaiye twina rumina kana ruo o ruothe Ngai twethaithanĩrĩra na kũrĩ we o tũrĩa Daudi athire mbere yaku arĩ gĩgũthathaiya na gĩkeno nĩ tondũ onokorwo kana gake nĩ gakuĩte he accepted that it was that season and it was done. Abba Father, help us to realize maundu mothe mana tukora muturire-ini Ngai wanakorwo hamwe na ithuĩ gĩtũthondeka nĩ tondũ ũrĩ wama na tũrĩ nja-inĩ ciaku Ngai tukwenda gũgũthathaiya nĩ tondũ we ũrĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩwe ũtũraga na nĩ tondũ nĩwe gatũrũme kama nĩ tondũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ nĩ tondũ nĩwe watũmire mũrũguo Kristo atigio nge mũno thaka wa igũrũ ũkĩanyarire kĩgũkũ thĩ nĩ ũndũ wakwa Ngai ngagũtĩĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa wendo watũmire mũrũguo Kristo. God, help us realize that you are God. Ũrabatara ithuĩ tutiga gũthathaiya tũrĩ na kĩndũ kĩngĩ orotiga gĩkeno nĩ tondũ nĩwe kĩhurũko gitũ na nĩ tondũ we nĩwe wama ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ ũndũ wa ngoro cia andũ aku arĩa maigua kiugo gĩkĩ Ngai kĩrotũkũraga tũrũme kĩrotũrevive nĩ tondũ nĩ kiugo kĩama na kũrĩ arĩa matahonokete Ngai twahoya kĩmaconvince nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ hinya na kĩrĩ ũhoti kĩmakũre na nĩgetha maumbũrwo mehia mao nawe Jesu Kristo mahonokie because you're our savior, our redeemer. Nĩ tondũ nĩwe ũtũhonokagia nĩwe ũtũkũraga nĩ tondũ we ũrĩ wama ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkinyanĩire kũrĩ arĩa kũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩinamĩrĩra Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca Ngai na ndakwambararia nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene ũrotũra ũtĩagwo ũrotũra ũgocagwo ũrotũra wambararĩtio oro rĩu nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen. Ciandĩte thaa 5 na ndagĩka 8 tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa ũhurũko-inĩ wake. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 8 njĩtagwo Wangui wa KAHWAI. Tabarĩra nĩ Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata. Ibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Chacha maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022.
nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga
maitia na mehia mamerega ikumina Jehova kera Danieli no mwaka moimekuo magakire karuthi ya irathiro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ agĩũka ndĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao
cie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩ gũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, no atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai na ũrĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩaraho ya ũmũthĩ we nĩwe Ngai ũrĩa mwega, we nĩwe Ngai wa gũkumio, we nĩwe Ngai wa kũgocwo. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Gũtirĩ na gũtikanakorwo mũthamaki tawe, gũtirĩ na gũtikanakorwo Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe wa kwambarario, we nĩwe wa kũgocwo, we nĩwe wa gũtĩo, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthiũrũrũkĩirio nĩ araika ngiri na ngiri 10 Ngai magĩgũthathaiya makiuga gũthera mũno nĩwe Ngai, makiuga gwĩkĩrĩrwo mũno nĩwe gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũraga rĩu na tene na tene. Gũtirĩ na gũtikanakorwo mũthamaki tawe, o we ũtũĩ na ũgatũmenya na marĩtwa maitũ Ngai, o we ũtũĩ kuma gũciarwo gwitũ Ngai.
Obio toi kumonini ni wito muthamaki ni tondu ni we Ngai otorio menyete araika ku ngiri na ngiri otoria Jehova Ngai utumaga araika ku muthamaki wa thamaki nguria ku Jehova Ngai ufataire ni tondu ni we wa Ngai oria we araika ku na maritwa na wira wao Ngai niguo turagutia ngakwambararia ni tondu we Ngai mwega we Ngai mumenyi wa maundu mothe ni tondu gutiri undu koragwo rikiriga mbere haku Ngai maundu mothe ni we watumire magie Ngai maundu mothe ni we watumire makorwo marikuo ni tondu ni we Ngai mwene hinya wothe maandiko magatwira wega rucini rwo mothe akiambiriria gutiri kindu kiari kuo Ngai kiambiriria gutiri kindu kiakihutukire because the service was empty Abba Father gutiri mumero kiahutikire ona gutiri muti tungionire ona kana ire matungionire gutiri muyuro wa iria tungionire Ngai ni tondu nduma niyo yayurite thiini wa thino Ngai no roho waku mutheru Ngai mutura muoyo wagitura gucanga shaka iguru ria mai ona iguru ria nduma ni tondu we Ngai ni utheri ukiona ri kuri wega Ngai ukiamurania muthenya na nduma ni tondu witagwo Ngai gakugoca gaturume ka uthingu ni tondu we ni utheri gaturume ni we uturaga ariwona tene na tene niwe uri kuo Ngai na niwe ugutura ni tondu niwe Ngai kiamia roho ya umuthi Ngai mutura muoyo o we uri muthamagite-ini kia unene we niwe kigongona kiria githeru we niwe kigongona kiria kiama Ngai mutura muoyo we Ngai ni kigongona na kigongona giaku giakanaga mwaki ni tondu ni mahoya maria mathe mandu athingu ni mahoya maria ma mundu mwamure gaturuma ka uthingu makiamukagirwo ni muraika magagitukania na ufuba magatoria kigongona giaku na mwaki magatoria kigongona giaku giakanite mwaki thiini wa bakuri-ini cia thahabu mwaki ugakiuma na ugakiambururukuka ni tondu kigongona giaku ni mwaki Ngai ngagutia ni tondu wa kiugo giaku kiama ngagutia ni tondu we Ngai uri wama kiugo giaku ni ina amina you are not a man that you should lie kiugo giaku ni ina amina gaturume gakwambararia gaturume gagutia ni tondu ni thiini wa Kristo Ngai twigwatagira kihuruko thiini wa Guthathaiya ni tondu ni we Ngai riria turi ikiro-ini ciothe cia muturire riria turi ikiro-ini ciothe cia seasons riria turi in certain atmospheres in certain age Abba Father in certain lives Abba Father we uri Ngai muthamaki wa thamaki na niwe uthamakaga ni tondu ni we Ngai we niwe utuheaga kihuruko thiini wa riria twi busy-ini riria thiini wa riria twi mitangiko-ini ona kana riria turi mwathani turetungumania Ngai we niwe kihuruko gitu orone riria twenduhio-ini na ikeno-ini Ngai niwe kihuruko gitu tutingikorwo ikeno-ini Ngai twage thayo na tukorwo turi na kihuruko ni tondu riria twi gikeno-ini Ngai riria twenduhio-ini ni utuheaga thayo ni tondu niwe kihuruko kiama ngagutia we kihuruko kiama Ngai mutura muoyo ni tondu niwe Ngai muthenya wa mothe niwe twambararitie mathaini maya niwe tutugiritie ni tondu niwe Ngai mutura muoyo na ni tondu we niwe Ngai mwene hinya wothe oyo kumagio na kagocwo ni aserafi akerubi gaturume maturaga nja-ini ciaku makuinamirire Ngai makwinyihiirie gaturume mahumbirite miri yao na mathagu meri maria mangi meri makamahuthira gaturume kuruta bandi thaka muno ya guguteithia gaturume ya gugutugiria ni tondu niwe Ngai no giugikigoco no giugikiambarario rotiga we Ngai mutura muoyo we wiki niwe wa gukumio Ngai we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa kwinyihirio we wiki niwe Ngai ni tondu niwe munene gutiri munene tawe uthamakagira thamaki aria me muhuro wa riua aria meigwete na me ngumo nene aria meigwikaga me mbeca aria meigwikaga me no tonga munene Ngai niwe umathamakagira ni tondu muoyo rucini niwe utukeithagiria gutiri muthamaki kana mundu weigweta ona kana munene atia ugikoragwo no theri wake ugikoragwo na mbura yake ya mwanya ona kana agagikorwo na riua riake ria mwanya ona kana utheri wake wa mwanya Ngai niwe utuheaga utheri thuothe uria munini no uria munene uria mutongu no uria utari Ngai niwe uturoraga ithuothe niwe wiambararagiria uria ukwenda niwe witongagiria uria ukwenda niwe wiheagira kiria ukwenda kuthi tondu we wi Ngai muheani na ikumbi riaku ritiri ria
tũtianyihanyihĩrwo nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩwe twambararia, nĩwe twagoca nĩ tondũ ũrĩ mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩwe Ngai, ũtũheaga kĩrĩa twagĩrĩire na kĩrĩa ũgatũgereria kũrĩa twagĩrĩire o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngagũtĩĩa na ngakwĩra nĩ wega Ngai, owe wombire igũrũ na thĩ, owe ũthamakaga igũrũ matu-inĩ nĩ tondũ we wiki nĩwe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩwe Ngai. Jesu Kristo we wiki nĩwe wĩikaire guoko-inĩ kũrĩ kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩwe ũratawara, nĩ tondũ nĩwe ũrathamaka, nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki kũrĩa kũriku mũno Ngai mũtũra muoyo. We wiki nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ nĩwe mũthamaki, ũrotĩo Ngai mwene hinya wothe, ũroneneha gatũrũme karĩ rĩrĩ, mũthamaki tawe ũngĩ tũtirĩ, orotiga we mũthamaki wa thayũ, nĩwe wathamakĩire mehia maitũ, nĩwe wathamakĩire mĩĩrĩ ĩno itũ, ũgĩthamakĩra kĩrĩa gĩtaragũteithia, ũgĩthamakĩra kwaga nyota Ngai, tũkĩgwatĩra nyota ya gũkũnyotera kiugo gĩaku Ngai, ona kũhotera kiugo gĩaku mũthamaki, na nĩgetha gĩtũiyũrie gĩtũhonie, kũnyotera Roho Mũtheru, na nĩgetha tũnyotore nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, na nĩ tondũ we nĩ Roho Mũtheru. Ngagũtĩĩa na ngagũthathaiya Ngai mũtũra muoyo, mũthamaki gũtarĩ kĩndũ gĩtakũremaga Ngai, maũndũ mothe nĩ ũhotaga kwa hinya na ũhoti wako, gũtarĩ mũndũ ũragũteithĩrĩria Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ na thĩinĩ wa gũtambũrũkia itu gatũrũme gũtirĩ mũndũ wa gũteithagĩrĩria, hinya wa njara cia moko maku Ngai mũtũra muoyo, guo wiki noguo wahũthĩrire nĩ tondũ ũrĩ Ngai wĩ hinya, na nĩ tondũ wĩ Ngai ũhotaga, ũrogocwo we ũtũhete kĩhurũko thĩinĩ waku, ũrotĩĩka we ũtũhete kĩhurũko gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma Ngai, nĩwe twathathaiya, nĩwe twagoca, nĩwe twambararia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Orota ũrĩa Daudi arũgamire agĩthamba agĩcenjia nguo akĩhaka maguta akĩingĩra nyũmba-inĩ yaku Ngai agĩgũthathaiya agĩkwambararia. The Bible says that he worshipped you Jehovah, agĩgũthathaiya nĩ tondũ nĩwe Ngai, agĩkorwo accepted. It's all about you Jehovah, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Ngai, na nĩgetha wĩguũrie thĩinĩ witũ, na nĩgetha tũkũmenya tũrũme, na nĩgetha tũgũthathaiye nama na roho, nĩ tondũ we nĩma, na nĩ tondũ we Ngai nĩ Roho. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩa mamũragia rĩrĩa kana gaku gatakuĩte, ndwekire maũndũ maya, no rĩu gagakeheranio nawe ona karĩkia gũkua, nĩguo ũrĩhanda na ũgethamba na ũgathera, nĩ tondũ kũrĩ hitho Daudi aguũrĩirio nĩ Ngai, kĩhurũko kĩama nĩwe Ngai. Jesu Kristo Ngai mwene hinya wothe, wĩguũrie kũrĩ ithuĩ gatũrũme karĩ rĩrĩ, na nĩgetha tũgũthathaiye nama, nĩ tondũ we nĩma, na nĩ tondũ we nĩ Roho. Ngai mũtũra muoyo nĩwe twenda, Ngai mũtũra muoyo nĩwe twambararia, because you are good God. Ngai ũrĩ mwega, hĩndĩ ciothe ũrĩ mwega. Daudi akĩmenya ũrĩ mwega, akĩgwa nyũmba-inĩ yaku agĩgũthathaiya nĩ tondũ ũrĩ mwega, akĩmenya gĩkuona muoyo cirĩ moko-inĩ maku, agĩgũtũgĩria agĩkwambararia, agĩgũkumia nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, na nĩ tondũ we nĩ muoyo wa tene na tene. Nĩwe twatũgĩria Ngai mwene hinya wothe, nĩwe twagoca nĩ tondũ nĩwe Ngai, owe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, owe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, owe ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nĩwe twarehera ũthathaiya ũyũ wothe Ngai, because we have known Abba Father, nĩ tũmenyete gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai ũtarĩ ho, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai ũtarĩ ho. Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke, arĩ gũkinyũkia gwitũ gatũrũme, arĩ ũtambũrũkia wa njara cia moko maitũ. Ngai nĩwe mũtũra muoyo, rĩrĩa matata mambura megũitĩka tĩri-inĩ, gatũrũme nĩwe Ngai hinya mwene hinya wothe. Ona rĩrĩa maĩ mekũnyũrũrũka kuma kũrĩa mahiga-inĩ, rĩrĩa maĩ mekuma mahiga-inĩ nĩwe Ngai, nĩ kwa hinya na ũhoti waku Ngai. Ona rĩrĩa maĩ mekwĩyũmba kũrĩa irĩma-inĩ magagĩikũrũka kũrĩa njũĩ-inĩ, nĩ kwa hinya na ũhoti waku Ngai. Rĩrĩa maĩ mareitũrũra kũrĩa iria-inĩ, nĩ kwa hinya na ũhoti waku Baba. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai, ngakwambararia na ngakũgoca,
nĩ tondũ nĩwe Ngai tũrarĩrĩria ko, nĩ tondũ nĩwe Ngai tũrathathaya, o we ũtũĩ Ngai, o we ũtũmenyete nawe wĩiguaga. You who is able to hear us, Abba Father, you who is able to save us, Abba Father, niwe ndagoca, niwe ndambararia, nĩ tondũ honokio nĩ waku Ngai, niwe watuhonokirie Ngai, ũgĩtũkũra gatũrũme, ũgĩtũrevive Ngai, ũgĩtũcokia muoyo, orona ũgĩtwĩka maũndũ mega na magegania. Gatũrũme ngagũtĩĩa na ngakũgoca, nĩ tondũ nĩwe ũtũtuĩte ciana ciaku, ũgatũtua ng'ondu cia rũũru rwaku Ngai, ũgatũgerekania na ng'ondu gatũrũme, ng'ondu iria ibataraga gũtindĩkĩrĩrithio ona kana kuonithio njĩra ĩno, no taguo Ngai ithuĩ tũrĩ, ithuĩ tũkĩrĩ kĩ gatũrũme, ithuĩ ũratũgerekania na ng'ondu, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũnanĩrĩgĩrĩria njĩra, Ngai nĩwe ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ ũtangĩtwarana na ithuĩ Ngai, ũtangĩkorwo ũrĩ ho gatũrũme mwena witũ, tũtingĩgĩtindaga thona kamwe. Gatũrũme ngagũtĩĩa, ngagũcokeria ngatho, nĩ tondũ ũrangerekania na ng'ondu gatũrũme. Nĩ ndagũtĩĩa tondũ ndingĩhota itarĩ nawe, nĩ ndagũkumia nĩ tondũ ndingĩhota itarĩ nawe, nĩ ndĩragũbatara Ngai hĩndĩ ciothe gatũrũme, mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, na nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Ngakũgoca na ngagũtĩĩa. You have made us your children, Abba Father, o we ũtũtuĩte ciana ciaku gatũrũme, o we ũtwĩtithanĩtie nawe Ngai mwene hinya wothe. Nĩwe ndatĩĩa na nĩwe ndagoca, nĩwe ndambararia na nĩwe ndakumia Ngai, ona nĩ ũndũ wa ũhonokio ũtarĩ marĩhi, ona nĩ ũndũ wa woheri wa mehia hatarĩ irĩhi niĩ ndĩhĩte. Ĩndĩ mũrũguo Kristo nĩ aitire thakame mũtharabai-inĩ nĩ ũndũ wa irĩhi rĩa mehia makwa. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia Ngai, ũkamenyithia matukũ makwa nĩ ũmagerekete Ngai. Ndĩrirĩirie gũikara nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgũthathaiye na tũkwambararie hĩndĩ ĩno tũrĩ na mĩhũmũ Ngai, hĩndĩ ĩno watũkinyanithĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ici Ngai, we nĩwe tũratũgĩria, we nĩwe tũrambararia, we nĩwe tũranenehia, nĩ tondũ nĩ tũmenyete mũgambo ũyũ ti ithuĩ twĩhete, ona ciugo ici ti citũ Ngai, nĩ gwa Roho waku mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa we Roho mũtheru, nĩ ndakũinamĩrĩra we Roho mũtheru, nĩ ndagũtĩĩa we mwarimũ wakwa, nĩ we Roho mũtheru ũrotũũra ũgocagwo wambararĩtio, nĩ tondũ we nĩwe Roho mũtheru mwarimũ witũ, nĩwe ũtũthomithagia kiugo kĩa ma, gĩgatũtaũka, tũgagũthaithana tũrĩ thĩinĩ wa Roho, thĩinĩ wa Kristo Jesu. Jesu mwega, nĩ ndagũtĩĩa, ndakwĩinamĩrĩra na ndakũgoca, ndagũkumia na ndakwambararia, nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũũraga, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mwega. Gũtirĩ wa gũthathaywo, gũtirĩ wa gũkumio, gũtirĩ ũngĩ wa kwambarario orotiga we wiki Ngai mũtũũra muoyo. Nĩwe ndatĩĩa na nĩwe ndambararia, the God of Jacob, the God of Isaac, and the God of Abraham, Abba Father. Nĩwe twatĩĩa na twacokeria ngatho na twambararia, nĩ tondũ nĩwe wiki mũthamaki, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mwega. Ũrotũũra ũrotũũra wambararĩtio rĩu orona tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthathaiya Ngai na ngatũũra ngũthathaĩtie rĩu orona tene na tene. Amen and amen.
ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria. Gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwatho wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ. Menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
honokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene.
ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondu ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire gũkorwo ngĩgũtambũra we mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani mwena ũrĩa wa online, we wakorwo ũkĩnyitanĩra nani thĩinĩ wa mũtambo-inĩ wa Theophilus TV. Nĩ ihinda rĩa gũkiuga nĩ ngatho. Asante sana ndigũkiumĩra mũtambo-inĩ itatambũrĩte aya manyitanĩra hamwe nani mĩaraho ya ũmũthĩ. Asante sana Edu wa kũrĩa John Saga nĩ mwena wa Huruma. Asante sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai moyo akũrathime muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria kwamũkĩra customers arĩa Ngai akũharĩrĩirie kwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Gakiona tune from Kasarani, John Mwaneki, mwangiria kenyuma nako. Alright, tune from Kasarani Mweki. Asante sana John Mwaneki. Gakiona Margaret Ngagi ugagitwira praise God WANGUI and Theophilus and brethren. Atoga kiuga amen mwathani arogoshwo Jehova Ngai ni munene. Eric Maina ugakiuga amen amen. Big capital with the capital letters ugakiuga amen. Ndi twanyitanira oro wega. Johnny Goge dutigitwo na thutha uri kuria Tuaba Gatundu North. Asante sana ugakiuga amen. Mary Wagere ona ndu gitigitwo na thutha ugakiuga amen ni ngatho. Margaret Ngagi twetekanire tuga amen. Irene Nyambura all the way from Molo. Asante sana. Karen Jane Karen ugakiuga amen. Asanteni sana inyothe mwanyitandira nanie thĩinĩ wa ihoya rĩa gũthathaiya Ngai. May God give us wisdom and knowledge ya kumenya ũndũ wothe ũhanĩkaga kwa hinya na ũhoti wa Ngai. Asante sana Margaret Ngagi. May God bless you for that desire. Jemima Nyambura Mwangi ona nĩ nguonete ugakiuga amen. Asante sana nĩ kũnyitanĩra nanie. Amen amen. Glory to God. Tugatea Ngai. Karen Jane asante sana mwena Margaret Ngagi mutemoro ma mutambo-inĩ no gwĩtĩkanĩria kiugo kĩu kĩa Ngai tugakiuga amen amen nene muno. Asante sana mwende mumo we wanyitanĩra na ithuĩ mwena wa online kũrĩa guothe uri. Ngai wa moyo akũrathime muno na waikia ndũmĩrĩri yaku no tanaikia uri wa bata muno. Ngai wa moyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega na mamagegania. Oro rĩngĩ tũmũririkanie nĩ gatano gokĩte tugakorwo tũgĩcemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church mũthenya wa gatano nĩ tarĩki 1 nĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ marĩa mathiaga na mbere oro gatano ka mweri. Tugakorwo tũgĩcemania Kawangware 46 thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church uri thĩinĩ wa building ĩtagwo Tumaini Plaza. Tuthiĩte na mbere kũmũnyita ũgeni muno na karibu sana nĩgetha tutigateanĩrie ngwatanĩro ĩno ya andũ a Ngai kana andũ ake a mwena ũmwe gũkorwo magĩte na ngwatanĩro nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkũria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ. Kiugo tutigateanĩrie ngwatanĩro ya Kristiano. Mũthenya wa gatano 1st of April tucemanie Theophilus Church mwena wa Kawangware 46. Mahoya maya magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wakuria ahujia a Theophilus TV, Theophilus Church roko na ahujia Theophilus TV na magagikorwo kuo na nĩ ngatho we nyitanagĩra na ithuĩ woka nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, kũgoca Ngai, gũkumia Ngai na roho badi ya Theophilus Church ĩtũtongorie thĩinĩ wa kĩgoco mwaki kana kĩgoco gĩa kũinĩra Ngai. Alright, asante sana. Roho wĩharĩrĩrie 19th of April, starting from 19th of April tugakorwo na conference ĩno gakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ nĩ kũrĩa mwena wa Ngomongo hakuhĩ na itũra rĩako rĩa Marũrũ-inĩ thĩinĩ wa barabara-inĩ ya Northern Bypass, barabara ĩrĩa kiumĩte mwena wa Gĩkũyũ wa Ngigĩ rĩkĩgeretwo gũkũ mwena wa Rwaka ũtanagĩkinya Kahawa West kana 44 nĩ harĩ handũ hetagwo Ngomongo. Ngomongo means stones, nĩ kĩndũ kĩenjagwo mahiga. Hau ũguo nĩho ũgũkiumĩra ũkĩingĩra na barabara ĩkĩrĩ hau ya rami bara njega nĩho ũgĩkoraga kanitha witũ wa
Theophilus Church Guthathaiya na nĩ ngatho nĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na gũkĩharĩrĩria. Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mamageganie. Kĩhandĩte thaa 5 na ndagĩka 56 thaa thita yatigia ndagĩka 5. Ndũkĩreke twĩkĩrĩre gaturumo hau tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Tucokerie Ngai ngatho the management of Theophilus TV nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũkorwo tũgĩtabania tabarĩra ĩno. Ngatho kũrĩ producer wakwa mũthenya ũmũthĩ tagwo John Kush nĩwe wakorwo gĩtũterefithia wega mwena ũcio. My camera personnel tagwo Pro, asanteni sana nyinyi wote. Nawe wanyitanĩra na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo akũrathime mũno we umen watch online wa ni watch screen-inĩ yaku. Ngwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wegwatĩra kĩndũ kuma thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na kumania mũthenya wa ũmũthĩ. You'll have rest in worship because rest in worship is everlasting, because rest is our God, because is the one we are worshiping. Kana niwe turathathaiya. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Twĩtĩkanĩrie na kĩa kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Tabarĩra yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na niĩ Wangui wa KAHWAI. Nginya tukionane muthenya wa rũciũ cianda thaa 4. Ngai wa muoyo akũrathime na akũige. All right, God bless you and see you again tomorrow. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.